Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ mĩthiru monanio ma ũrĩmi marĩa makoragwo kĩharo-inĩ gĩa Kabiro kaunti-inĩ ya Nyeri matikoretwo kuo, makĩria kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire bũrũri-inĩ. No rĩu kũringana na kamĩtĩ ya monanio maya yugĩte nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra monanio maya nĩ mahanĩka kwanjĩrĩria mweri 7, mĩhang'o ya gũtheria na kũharĩrĩria barabara igĩthiĩ na mbere. For 4 days running, kuma Gatatu nginya Juma, nĩ tũgakorwo na ũhoro ũcio wa kuonania monanio macio maitũ macho, na nĩ ingĩenda kwĩra andũ aitũ nĩo twĩtaga showgoers atĩ mũrĩ anyiti ũgeni gũkũ gwitũ Kabiro-inĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩte makĩria ma kambuni na mathukuru 110 ũndũ ũmwe na andũ kĩũmbe nĩ magakorwo makĩnyita itemi monanio-inĩ maya. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho exhibitors kana andũ arĩa mokaga gũtuonia gũtũrehera monanio maya. Tũrĩ nao aingĩ tu, tũrĩ na makĩria ma 110 na marĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kabiro-inĩ, na nĩ mathondekete show ĩno magakorwo mamĩgemetie na njĩra nene mũno. Akorwo nĩ ũhoro wa ũrĩmi, twĩ na andũ metagwo Kenya Seed, twĩ na Ministry of Agriculture, nao nĩ andũ meharĩirie biũ, twĩ na Livestock, onao no meharĩirie na njĩra nene mũno. Moigĩte arĩmi mena kamweke ga kwamũkĩra gĩthomo kĩerũ kĩa ũrĩmi kuona muoroto wa mwaka ũyũ nĩ kũgacĩrithia ũhũthĩri wa ithomo njerũ ũrĩmi-inĩ na tekinoronjĩ nĩguo kuongerera maciaro. Theme tũkĩrĩ nayo nĩwe kuga promoting innovation and technology in agriculture and trade. Ngagĩciria nĩ ũhoro ũcio wa gũtũgĩria ũhoro ũcio wa maũndũ marĩa merũ marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa ũrĩmi hĩndĩ ĩno ya kĩrĩu. Rĩu to ũrĩa tuoyaga theci na tukoya icembe, nĩ tũrĩ maũndũ mangĩ tũrerwo, ũhoro ũcio wa gwĩkĩra bataraitha, ũhoro ũcio wa kũhanda mbegũ citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũhanda mbegũ iria na gwĩka maũndũ marĩa rĩu ma kĩrĩu. Monanio maya matanyĩtwo kũguna aikari na arĩmi kuma kaunti ciothe cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, imwe rĩ Kĩrĩnyaga, Kiambu, Murang'a, Laikipia, Nyandarua gatagatĩ ka ingĩ. Tũkenda kwĩra andũ aitũ a Nyeri, andũ aitũ a Central Kenya, andũ aitũ a Kenya nzima nĩ moke Kabiro-inĩ meyonere. Nĩ tũcokete na nditi nene mũno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.